Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mateta kuma kũrĩ a Kenya arĩa makoretwo mũtego-inĩ wa mĩkora ĩno na kũiywo mbeca nyingĩ kũgerera ũhũri wa thimũ kuona namba icio irahũthĩra credit ta maĩ makĩonorerio mũthongorima na no ũĩ ndũkĩihũraga. Hamwe na namba iria mĩitũ ĩno ĩrahũthĩra nĩ namba ciambĩrĩirie na kodi ya mabũrũri matiganĩte ta cia bũrũri wa Albania, Burundi, Malawi, Pakistan, Russia, Nigeria, Belarus, Syria, Andorra, Tunisia, Qatar gatagatĩ ka mangĩ. Namba ici kĩambĩrĩria na kodi cia +963, +252, +41, +257, +265, +92, +7, +234, +216, +375 gatagatĩ ka ingĩ. Mĩkũro ĩno ĩrahũthĩra wara igakũhũrĩra thimũ rita rĩmwe thutha ũrĩa maramĩrenga marĩ na mwĩhoko wa atĩ wona thimũ ya nja wa bũrũri no nginya ũhũre, na nĩkĩo aingĩ marekora gĩturenge-inĩ gĩkĩ. Aingĩ marahũra magĩciria nĩ maringa mũkuru wa thina na atĩ nĩ mona kanya ga gũthiĩ mabũrũri ma nanja gwetha mĩaramano mariganĩirwo gũtirĩ ũgethaga kũndũ atahandĩte. Ũma wa ndeto nĩ atĩ wona wahũrĩrwo thimũ ĩyo, mĩtũ ĩyo ĩrakũingĩria mũtambo-inĩ wa kũrengwo mbeca na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona nao makoragwo marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩmathĩra nĩ amu nĩ mahayagwo kĩgĩna kumana na mbeca iria cingagĩra mũtambo-inĩ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya ũtungata wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ ya Safaricom nĩ ĩhete customers ayo mũkana makĩmamenyithia kũhũra thimũ icio nĩ ikũmarĩa mbeca. Oho kambuni ya ũkinyanĩria ya MTN onayo no ĩrutĩte mũkana ta ũyũ ĩkiuga mũtikahũre thimũ o yothe kuma mabũrũri ma nanja mwakora kũrĩ namba ĩkũgeretie kũmũhũrĩra, kuona nĩ gĩkundi kĩa mwanya kĩoĩkaine ta Wangari Fraud kĩraruta wĩra ũcio na kũiya mbeca kũhĩtũkĩra credit ĩrĩa ĩrĩ thimũ-inĩ. Ũguo mwĩroreri nĩ kuuga ndũkagerie, ndũgathĩgĩrĩrie, ndũgecirie ona ndũkarote ũkĩhũra thimũ wakora missed call ya namba kuma mabũrũri ma nanja, mũgarũ na ũrĩa weka ũguo ũgwĩkora ũkĩrĩra wĩ wiki ũtarĩ ona teni thimũ-inĩ yaku.